Tenha gata, queira que uma garota morrete. Paz, thank you. Bacame a Cristo. Amen. Tenha que hoto queira que uma garota morrete. Ma. Mota mothe maria magetetwo ni ngoma. Mm. Ona mota maria magetairwo ando aitwo. Sure. Ona mota maria ugetairwo mundu ugwitwo muna. Thakame ya Kristo. Ma. Ni hinya. Kihoto kiria kiunangaga mota maria mothe tugetairwo ni ngoma. Ndikuo. Yes. Nikio ndaini ero iboro. Asante sana. Ugikwira undu wa mbere. Yes. Vava with the have. Ndarege ngwire the have njega. Igeragio mwakini. Igeragio mwakini. Na no nginya twitikire tugerio mwakini. With the have. Tondu kanitha ini gwito njiraga andu atiriri. Agikorwo mutengeri ni atengeraga ndari hindi angiheo ngerenwa wandirikani rwimbo rwaku na Samirungu mahenya thira mbere ndari hindi angiheo ngerenwa atahotanite right na nindimaheaga example ingi riria jeci citu ciathii na guku kurwa mbara na tumari na Alshababu na guku kiria gitumaga mujeci aheo ndebe kana heo ngerenwa nigukorwo agereire mbara-ini tondu ndungiuma naku uguo na nduri muthomu we nduri kadeti we nduri muthomu ati grade yaku ati ni njega ati uko twitwo kadeti we angikorwo fiu grade yaku ndiari njega woirwo jeci na D kana woirwo na C ni ubatie kumenya no nginya wakahanda na niguo njiraga andu nigetha ngaheo ngerenwa na nigetha thumbi yakwe shaini na nigetha nyota nikue na nyota bayo ina ng'aa ni nyota no nginya njitikire kurutira wira na nigetha ngaheo ngerenwa no nginya ngerere bara inedi to muno na gutire mundu succeedaga niguo he mutungatiri munene ndingumugweta ritwa niguo ajiraga ni agaririe bara nyike muno haria hinguria kanithari ma ni muthikabuta ngiciria ati haria hinguria kanithari ma aranya mwira kanja enda hinguria kanithari andu ni maringagwo hau ni ngari muno haya haria hingurite kanitha haria hingura kanitha thaici ni muthikabu munene muno utikite bururi ugake niguo ati haria hinguria kanithari andu ni maringagwo muno akuyo wiki ukora maringo tandu ta tano nginya agoka gwikwo thuthuria ni thikari tondu ni aoneka mundu wena ti mundu mwega tondu reke ngwire iko kitu thahabu iria njega andu narimwe ni mokire magikora riu uria mundu roho wa ngai aceraga andu magakorwo magwite kou magoka makauga githi nduona uria mundu ucio aramanyuira thakame haria mbere nona magwite kou aramanyuagira thakame hau ni mbara iria icemanagia na andu a ngai ni mbara iria icemanagia na thahabu iria njega but today anjiraga mbara iria ciothe ukagera ukamenya gutiri ngere no ukagea utagereire mbara-ini na ona kana ni biacara mundu arendia thoko thaici arendia nyeni ndamwira na ma okorwo ndugũthiĩ thogora ndũkaneterere ũgakena so you must pay the cost o ũrĩa kũrĩ ma wĩra-inĩ o wothe kana nĩ gatuko ũrendia kana nĩ kũina ũraina kana nĩ tũnyeni ũrendia kana wĩ makanika no nginya ũrĩhe ngarama kĩrĩa wĩriragĩria kĩrĩa wĩriragĩria rĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ thogora no nginya ũkĩrĩhĩre ngarama na nĩguo njĩraga nginya mũndũ agĩũka gwakwa studio tondũ niĩ nĩ mwene studio ĩtagwo Power Record nĩguo okorwo nĩ ũkwenda kũina rĩ tiga kwenda kũina tũhũ rĩha mbeca njega na ũcoke ũthiĩ ũrĩhe video njega nĩgetha nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ gũtirĩ nginya roho ũngĩũka ũkũndai uge atĩ wee rwĩmbo rũu nĩ rwakwa no ũngĩkorwo ũtarĩhĩte ũkorwo ũtarĩhĩte mũndũ no wone rwĩmbo rũu ona Diamond angĩũka ĩhia rwĩmbo rũu rĩ onawe ũtakĩrĩ rwaku utiye thogora wa mbeca cigana ũguo nĩkĩo ndĩuga atĩrĩ no nginya thahabu ĩrĩa njega no nginya ĩgererio mwaki-inĩ nĩguo ũguo nĩguo tũkugaga nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩtwo muna nĩgetha nduĩke mĩrũgĩrĩ ndĩoga thabarĩ thiĩte nĩguo na nĩgetha nduĩke rĩu the original rĩu pasta mĩrũgĩ nĩguo tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ngai ũrĩa ahunjagia nĩguo no akandua kĩrĩa abangĩte nĩ ngatuĩka tondũ maandĩko maugaga thĩinĩ wa ndari 43:19 atĩ ũrĩa jehova atuĩte no ageka no nginya eke nĩguo
Nye dela besa. Nye mweno. Tuka tuke luma gado nego kwa gila do ite. Kwa gila kwa kena grita ita to. Luka kwa kena luma gado. Gamenya we ura uga doi. We ura uga fiu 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 we na besa. Nani go the kite gole medike futina dinare hosi of the hirosi digida. Woka onyweta mothe. We ogo kokia na gila ogo kiuga tuwe na besa. Oge tuwe tega nogo. Leo todo uto unetu watu suguri kakira wega. Gaya gato taidia uko na kathulika unetu kakira. Muthenyo mweletu wako nilu ginya. Uwa kula kai. Jehova gayo rogo shoto unetu kula gado waku. Leo todo uto unetu watu suguri kakira. Na muthenyo mweletu wame nyakire na idhwe. Neguo. Tufora kato dhuri na hau. No leke gwele. Ni diare mokura noni ya teriri. Ni na watu maka. Neguo. Na muthuri uja liu nuigwa ni mwere u. Neguo. Na lia kwete nyama. Ena nyama. Ena nyama. Na nehe u. Nani alau hena thabu za idhatu. Hemu tewa jina mudho ni wako na thabu za. Aluga thabu za adene. Nani hute munu wako uga thabu za isi. Nekua. Isi datu alena mutumia wako wa. Na hutite. Na wewe mohotu. Na hutite. Na dole kedo. Na nyuma getira kule mia. Na dinare huo. Daneo walu jo kenye die. Nekua. Na dino na mogori. Ugo ni atiriri. Gayake kidethia gikagaruke ngwenda kugatirire niguo my brother wendagia agrovetire muthenya mweni atirone my brother ungi niguo athie gwa tourist athie gwa tourist leo akiurio ni oririo ni mundu wa mwandikite nari mari muikamba akimuria leo we tondu my brother ari muihoke kumuno niguo my brother no de mutire we ari muihoke kuginya muthia ngihitukire hau ma uria muciari tukithagia leo hau akeithia ndathie na gukunya hururu ngimuhyo na ikumi na moya kindu nagathukie wira no ru nie ndetamenyaga ria tandikiro nie muthenda muya kindu nagera hunga muiketa meri tonda menyaga amere matigavetti wira ti tugiro no no my brother ari muihoke ku o ate ona muciari ngimwira ni muhotu nginya kuma akoragwo miteiro monga muria ukiumiteiro mona ni uruta wira kaja besa sini siene kamura ruri duwe siri giga na tuwa kinyua saiha na bina kano kiwe thate tono ruri bina ya umaga ngori na saai ngori mwono kiwe nari kifa otu kinyua ka saai muru na kawa da kiwe ya kwa tawa kwa my brother ali mundu mwishoka kumuno ugo niye deto ni mwika boyo nikuwa na mwika boyo nwe wale nikuwa feti nare ugo adikaga ado uwe aga wakaga fieldi ado maga wakaga maka wakatiri ngobe ya kwa nedwaru jitila dagetari lu agrovetine agrovetine na hedo luwe nwade kwa agrovetine lu my brother ya etu ni my brother kwa tukwa listiri my brother ya mkoro li aki uri uka ni yale modu uge muwega take taka mende dito kule mahe my brother kwa sadino dali dika na dali gini na to rasta dali na dodo ledi wari na rasta we rasta sina keko Wari mu puo puo wagwan selector man ni Holland ni dali kia mudo ni di menya da hana atia by the way dali ni nasta ruri my brother akulio ni muika bosio akulio ruri weli mina mudo tugitira muhoke kutare ni de my brother eh ni my brother mwega na ni akuta wira wega muno no ni goda kuga na ni dauga hedingi muna adu wagiri na juwege ni jokera kama itama igiri tikuwe hoko matage hoko ni hakuwe hoke luo hagaga neguo niguo dedo nyite atido adu wagiri tikuwe hoke kama tage hoke ka ni hakuwe hoke luo hagaga adu wagiri no makuro maria doega adu wagiri no makuro maria memere kiega muno muna magyoka umature ini na matueke amemere kiega muno haha neguo adu wagiri no matueke no no mate kevira mamara mate wira waku wega muno ma let me tell you no succeed niguo no be thaici ungimakora ha hafara ukuga ni muici wono ria ana giko umuhuthie no munyarare tondu ndu ni maragia muno niguo leke kwire niguo andu ni maragia muno muno gukira ori ari mundu ari let me tell you niguo igota kurati gai no ngimenya mundu right niguo takurati atiki hoke kota tayu beri korotene No aso drivio kwa muna to mutia mumemere kero magye ai kamwana kau athokia we wamweta gura kula tri riri atari hiro ni my brother niguo hadola marigiri ya hauto ni hakira ndu maugire wandika muisi mamu wandika muisi wandika muisi ka gai oi no avira muikapa lu muikapa nake di siragia giragia gwiciria tiri ni giragia go ikugaria gwiciria tiri ni kigi atumire etikire ndute wira na ni afiu fi na ero demokora no ni desira ya tiri esiria we ni muikaba ndingimuya kindu ni akundoga
Ndio ndeciragia. Igo weciragia. Ndeciragia atiriri mundu eugia atiriri ke aiye. Eh. Nigetha ndiru nake. Niguo. No ni atiriri. Ngai. Eh. Akenda gutua kindu. Sure. Ni atomaga nginya mundu uria weciragia ati no akwenderia guoya. Mhm. Mhm. Kuru muika bana no ngai ni aretikira akona confidence iyo ya gucia no ringi no wadoge nigetha ngai etikire nyingire opportunity ini iyo riu. Niguo. Na yo rire taingirire riu hau. Mhm. Dari ya guciri ngigiri. Mhm. Na magana manana. Mweri. Mweri. Ai. My brother no warehagwo kora muno muno. Eh. Kuru ni arehagwo igiri. Giri well mere ni maregero mitaime ni makwa ni maregwa ni getha nyambe nyono githurimo na girorwo wega ka ni nguta wira wega eh ru ndare ho ngina magana manana niguo mweri ehe nani ngikimenya ru nani ngitekira toru ni ndona my brother ni aiguaga wega muno ikarite the hau niguo ru ni ndandikirwo ni hau ri mundu muge ni muge leo ni ndambiririe ni ndacemanie na kimera kia bebe sure kia bura kia mahanda ruri my brother ni atagirira riri mwene oke arehe fataraitha niguo na bebe niguo ndikana wanyita aliwe no ni ri ndu ameciria makwa na gukoro ndi mundu riu ringi active ndi wate ndari active no ni arumagirira watho andu ri ehoke ku muno ri ni marumagirira watho na ni wagire gukurumirira watho ucio na ndu ndi matikune watho niguo Nuwagi marumagira watho ringi makaga nginya gwika maundu mangimega mangitaithirie for example niguo no andike mundu wirainwe waku wa kwendia iratu muna wandike muiretu muiretu ucio tondu ni mwihoke kuri mundu oke kiratu murite endie ngirigiri hoke mundu amwira atiriri nyenderia kiratu giki 1950 kana 1990 naite gakomi gakomi muyitu sutadu ni ndo wakwihoke kari ndira kuthira kiguati ni ndo wakurita ni ndo wakwaga kwihoke ni ndo wakwihoke kamuno ri atigithia kiratu kiu niguo ni ndo waikomi auge ndire tonya ndie ngiri giriegere ndire tonya ndie ngiri no ni mkono mudu mukenya menyaga atiriri ingidia kiratu giki ciringi 1990 girimo na manake dama mirongo kedari kiratu giki kingi nakio mundu uri oguka ri ni ngurura munanya ne muna ndagite kindu eni ngumbura ne girigire na igana giri eni na kamuna jere ruri jari 50 jari 50 ikomiri ri ya uri kafere hari uri rehere haha niguo ugo niguo mundu uri amugwe ekaga mathafu dikana wanyita ugeka mathafu makire uka balance mathafu no ndungitiga mbeca gikuini tene ndukana tige mbeca niguo na ni ngwenda kwa advice andu ringi ni twandikaga andu na andu ingi ni mandikagwo itonga nyingi kana andu aria mandikanite mawira rie ni mahitukagwo ni mbeca nyingi muno niguo ni tondu wa mundu gukorwo e mwihokeku wagakiria njano niguo riri riu ni wenje turasta riu turasta riu ni twenjete riu nderwo nyenje Eh dogu da rabe drabe rasta. Ne ne dero deje. Dieja. No anita. Eh. Guga tiri gisa mani na kimera. Kia bebe. Niguo. Leo ni ditagira mbundus in short. Eh. Ni da bagereria datumanaga bebe. Niguo. Na fataraitha igoka. Eh. Within wiki mwe tondu ukathwa wa wiki ri. Kana thutha wa thiku ithatu ri. Niguo. Ni ndakoro guthukumite giri magana meri. What? Giri magana meri. 200,000 kana gishagi. Nikana wanyita. Kana umenya no mundu ucio mundu ucio umenya my brother amwetagira oke thutha wa wiki akora mwigire ta ngirinya ye kiva no ruya nyige niguo fiu nginya nenda kuyuraga ni uria tie nyige niguo dikano anyita let me tell you gukwira atiriri ngiendia fataraitha na ngiendia bebe muno hindi urenderia andu aku e agicagi gwitu ni kuku e ngano bahati bahati gundu gitawa bahati maroka kugira fataraitha na bebe ngai ni akuhe favor iho reke ngwire nikyo ngwire atiriri ti kwihoke kota ngihoke kamuna ni akwihokera wahagaga naguo we ona ciri ati ungirwa tokoria furi undu ngitongoria ni ngutongoria ugutongoria fiu okwaria aina uguo ni ukwaria ta presidenti fatoko ni githungu na ukoro ni wamenya watho ni wamenya gugutongoria wega ni leadership thome leadership nini niguo ngwenda kuga atiriri Dede diari, ndabirie kwendia dawa. Cia ngobe. Niguo. Na kira kia tumanya ndia dawa ri. Ndagitari ri, aria makoro mathomeire ri. Niguo. Marumagirira maundu maria mathomithitio. Mm. No ru ni nani ri.
ngiambiriria guthomaga uria ngwirire ni ni nyendete guthoma muno ndakora kindu ngathoma riu ni ndoraga dawa ino ngona yaitagwo perfection na ni ya ngai ngathoma uria ithecagwo we ehe ngona ino ngombe ngikorwo ina ngai na symptom symptoms is yango be na ngai nice ina diga na riu ngoya tete cycling na penis ngona ehe riu mokari ehe ni ndambiria guthondeka ngiambia gutuika ndagitari ngituika ndagitari we mirugi ni ndagitari wa kwita ti ati ni ndagitari ati ti ati ni ndagitari ati mwafio quack quack doctor e quack ni ndagitari wa kwita adikana wanyita ndagithondeka mahiu muno muno menyama na ndambiririe na mucie kwanyu ngombe cia muthe e ya rwarari ngona ni harira maitho na ni atita ruta imenyeno ndigutitha ngitha ndagitari ndakwira ikiagira na ndamenyete riu nani tondu ngwathiaga rimwe ukona ngombe ni rimwe ni gukira ni menyo ngombe ni rimwe ni gukira ni menyo gicagi ni itindikagwo ni menyo ugakora ngombe iyo ndirahota gukira na ni kiria giatuma yagwo gukira ni menyo niguo riu ni tondu ni if I have CC iria ubatiĩ kũhe ngombe ndawa ya menyo riu ni ndathiaga ngamĩhe gothe gothe ngombe iyo ikaharwo ngombe iyo ikaharwo ikaharwo nginya ikaga thayũ wa ngoro ndikana wanyita rũciinĩ na nĩ ngombe ndĩrĩaga nyeki ya kiugo ona ĩgĩkorwo ĩ ngirini atĩa wakoraga ĩrĩ ndĩa nyeki ĩyo yothe yau nĩ ũrĩa ĩhũtĩte nĩ ndagĩtarĩ mĩrũgĩ nĩ ũrĩa ĩraharirwo ndikana wanyita tondũ ndagĩtarĩ mĩrũgĩ nĩ okire tondũ ndagĩtarĩ nĩ kũ riski nĩ kũ riski no reke ngwĩtĩkia kũmwe nĩ kwega mũno nĩ ndambiria gũthondeka ngombe mũno ngamũndũkangaria rĩu ndĩna ngombe ndwaru ngwendaga ũnjĩtĩre ndagĩtarĩ kamũria nĩkũĩ ndwaru nĩkũĩ ndwaru ngombe ona atĩa nĩ rarĩa maitho gũkũ nĩ rona ũrona kĩbihibu atĩa hĩndĩ ndĩrokĩra ngoya ndawa ngagucia ndatatia cycling na ngathiĩ na ndawa ĩngĩ ngagucia ngathiĩ ngamĩtheca na reke ngĩrwo nĩ ũndũ wa hinya wa ngai na nĩ ngwĩra andũ arĩa maratũrorera ha na matũthingĩrĩria haha nĩ wega mũno kwĩtĩkia nĩguo wĩtĩkagia na ndũkaneire nĩguo wĩtĩkagia ngai atĩ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũtuĩke wee nĩguo let me tell you rĩu rĩ ngĩthondeka ng'ombe reke ngwĩre nĩguo rĩu nginya hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩmwe rĩ tondũ rĩu nĩ batiĩ gũkorwo rĩu ngĩta rĩu ndarĩ we mwenyewe ikuoca ndaheha nginya AI nĩ ta kũhurũka AI ngatũma na mbegũ ngatũma na mbegũ nyaruru ngarehwo mbegũ ngathiĩ kũhe ng'ombe ndume AI ndarĩ na problem ndikana wanyita Dr. Mĩrũgĩ wa maigĩrĩra na ti ndagĩtarĩ wa biũ nĩ ndagĩtarĩ wa maigĩrĩra mĩnyama nĩ wamĩthondeka atĩrĩrĩ ngĩthondeka mĩnyama reke ngwĩre nĩguo rĩu mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe nĩ okire ndagĩtarĩ nĩ okire rĩu ngamaka matioke kuga atĩrĩrĩ ndĩna ng'ombe na ngĩthondeka nginya gũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathondeka ng'ombe na nginya makĩrwo na rĩu nĩ gũkinyĩte andũ arĩa marandĩka na kũu nĩ marathondeka ng'ombe na ti athomeru nĩguo na mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana mũndũ wake agĩthondeka ng'ombe we nĩwe ũkwĩrwo nginya we ũmwandĩkĩte ũguo rĩu nĩ makoretwo me very sensitive mũno na nĩ mendaga kũmenya nĩ ũrathondeka na rĩu okarĩ niĩ rĩmwe rĩ ndakĩhũthĩraga njenje ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra he ng'ombe ndwaru na rĩu rĩ wamwĩtaga rĩmwe agetue mbice akaga gũka nĩguo rĩu agagũka rĩ ĩtingĩthondeke mũnyama niĩ ngathondeka mbũri ngathondeka ng'ombe ikarahũka na hinya mũingĩ mũno wa ngai atĩ mũtumia agĩũka agĩũka kwendaga ndagĩtarĩ akĩmwĩra nĩkĩo kwendaga ndĩrĩra ndagĩtarĩ wee ndagĩtarĩ nenie ti we ndĩrakwĩra ndĩrenda ndagĩtarĩ nĩkĩo ũrabotia we haiya nĩ ambia kũhanda mũikamba ũyũ nĩ ambia kũhanda rĩu ndagĩtarĩ na wee wĩna hau thĩiniĩ ndera ngai mwathani honokia tondũ rĩu ngai ndũkũme mũtumia ũyũ jehova ngai tondũ rĩu ruga akwaya let me tell you mũtumia ũyũ rĩ akiuga niĩ ndĩrenda ndagĩtarĩ ũrĩa mwerũ aya ũkoragwo
athorekeire ng'ondu yakwa nengi na njau yakwa irokira na itirokiraga na inyue mwokite beguka na ng'ania na ng'ania mukiremwo ni ng'ondu iyo niguo mucio oka ikihona riu ni ndungijira ni ndungijira riu ndenda ndagitari uriku ndakwira atiriri ndagitari ni akinjite riu arajita we toka ndae mathabu meha ndirakwira uke cukuja hapa uonekana kama riu ngiumira iguirwo niguo ake mutumia nake akiuga ti ungi ndagitari ni uyu ndagitari ni uyu we uka uthondekere ng'ondu yakwa ni ndiraigua wega ngi ngomu ngimwira nii ndithondekaga ng'ombe ndithondekaga nii ndagitari na we ndugakorwo wi mundu ukungungia we arauga ati ndithondekaga ng'ondu kari urathondekeire itu urathondekeire ng'ondu yakwa na njau ciakwa aya maremetwo aya nginya mwene agrobethi reke ngwire uhoro uria ndacemanie naguo riu ni kumwira nginya ngimuthungira ngimwira we tia kuga nithondekaga ng'ombe nie ndithondekaga ng'ombe okorwo nanga urie mundu ungi hau niguo akinja we uratua ndi mundu muguruki riu nomenya ndagitari ni mugi ni akimenyire niguo agithii akirakara reke ngiethe ndagitari ungi na we mutigathondekera ng'ombe riu nake gutigwo akinjira riu nindamenya niguo we niwe uthondekaga ng'ombe guku na nikuo uratuikire nikuo andu marathondeka ng'ombe ndiathomerio na riu we niwe andu akiaguruki magingiuka mauge ati niwathondeka ng'ombe na nimaheni riu nindakingatirwo ngiro riu nitiga wira ni wathira ni nguma no nindathungumite muno niguo to nindagurite ndume inya tutume niguo na ngagura ngukũ ndari na ngukũ nyingi muno niguo in fact riu hau ndari na kindu ngukũ ta magana mugwanja kienyeji ngukũ magana mugwanja tondu menye ndirendia irio cia ngukũ riu ni mbeca iria ndonaga ta icio ri umenye ngiri icio na magana manana ri ngiri imwe na magana manana ri na ngukũ ni ukwenderio hindi iyo wendagirio nginya magana meri niguo ngukũ ciringi magana meri uguo ni ndathiaga ngagura ngukũ ngukũ ciaingiha ngendia ngagura kaburi nacio buri ciaciarana ri ngagura tutume ngendia ngagura tutume uguo niguo riu ndasurvivete na ndarimite muno niguo mbembe ngarima waru riu ngatonga nginya twaceraga na thuri riu arika kuria muthe ni uria ngigacirite iria twairio riu nginya ni ugucananga na thuri riu nio ndarugamirio wira ugithira akinjia riu rabotie wira tondu ona riu nio kundehera thina kumagia hau yes riu nio ndeciririe riu ri njuke Nairobi no ndendirie mikohoro mbembe iria ndari nacio ndarimite ri niguo ndietereire riu ciume ngiendia mikohoro ngira mathi riu ni mathi nii ni nguthii Nairobi to ndiguga Nairobi guo ibia ri thii ngathungume ta andu aria angi ngigura ngietha kanyumba ndetha kanyumba ri ngiona handu ingigagatuka niguo ngigagatuka riu ngiamba ngithi ngigura tumathirabuthi na kii ngiuka ngieka kanyumba kanyamu temporary tu shelf temporary ngiuka ngigaga kioski niguo ndaigire we mbaki kaiba we ndaithi mirugi ngala maundu maria mundu aitha ugigatiga ndũrĩ ũrakũrekia ũndũ ũyũ wa thigara mbaki ndaigire mbaki gĩa tũmaga njige mbaki rĩ nĩ arinje ciakoragwo hau ĩria ĩyo na nĩ akĩrĩte rĩu mbaki na ngaiga thigara na ngaiga karabu na iria nĩ ũndũ akohoreria ndikana wanyita na ngaiga iria rĩu indo icio nĩ ciambia na ngĩgũra tũcumbĩ gacumbĩ gatiarĩ goro ngĩgũra tũcumbĩ tũingĩ gacumbĩ mbagiti kau ma kĩndũ ciringi magana maigana magana matatũ gacumbĩ mbagiti niguo karĩa kanini tondũ gakiumaga ng'ori niguo ũguo kuke mbagiti kau ndagũrie ke mbĩru rĩu kau nĩku kaingĩhagia nduka ikoneka rĩu nĩ njũru hau tũcumbĩ nĩ ũndũ wa matha maitũ mĩrũgĩ ũkũhonoka rĩ rĩu rĩ na ũkũhonokeraku hau rĩ rĩu ndoka hau ndaigagatuka rĩ aini nĩ mambirie gũka aini haya aini rĩu aini mokaga hau harĩa ndaigire rĩ harĩ na kaharo rĩu aini makĩambia gũka a design a muhiko haya muhiko he ya muhiko a Jordan nake ni akoretwo riu maki dance hau makiina Jordan na mundu gwitwo jega shiringi niguo jega shiringi riu makoretwo moka riu ni mokaga hau niguo ngiambiriria kwenda wini let me tell you kira ndekire nigetha ni hari kiheo giukaga na go tap niguo nä harä å ndå ukaga nä harä kärathimo gä å kaga na gå tap nä guo na nä ndanera må ndå å ngä ona ndika nä gå kå muna ingä kå he gä tä o na ingä enda å guo wä kaga na ingä tä a å guo na thingate å guo wendete no ngie maguta makå memerekia
Ati ungigatia? Ingithinga togu ingitira kiki uguo wikaga. Ehe. Na ndigakuimegitiyo. Niguo. Ona kana hihi ndiye mutungatiri uria ndirona. Mhm. Kana ndiye mundu uria wi mbere yakwa ri. Ehe. Na ndimutiye na ndimutungate wega ri. Ni tapaga maguta mau. Niguo. Ni ndiari ni ndio ni ndigini ti na mahe matuhu makugati ni ri. Ndabeyo indesa de skuru ti utainaga. Oti utaina na Sunday school. Ukosa ni jiwa muru akiwa tele ni uini wakwa dabe ide Sunday school otire dogeina dogeina we Sunday school na otire mwana ona ciana ile yainaga ona ciana ile cinaga baisi ona ciana ile inanini muna niko tule ino niko kutu ira kutu niguo otire mwana ati angi ukate ati tena atugire bati mukare akiuga ati furahe muliko basi uni maheni adomina biblia ari ori uraciarirwo otire Nego kucho akate kirurimbo uga ino ateruthi ruthi hedra inagambo ambi ne ruthi kanu Melkisedeki akagweta maguo maguo kali gwatiriri mwana ri akagweta maguo mama ma dio terefe na dekapori auteteku makanitha mugwaja makanitha wa parisia kanitha wa sari we ri I got more mother na we mundu mugima ri mwana ucio amenyeire ku ngwenda kugatiriri ni ndiambeirie kuina Sunday school ni ndihana rugano rwakwa guo ti ndambeirie kuina wakwa Sunday school ni ndambeirie Sunday school ndambeirie ndi mundu mugima guo ndi mundu mugima na ainya cio moka ndamaguragira iria amuhiko ngaguragira amuhiko iria na design na jega wa shushu jega wa shushu ndo pa wika mafuatiriri bagiti imwe ya ndathie kona tu bagiti na madathi matandatu ungioya rimwe nirio faiga na waigua niguo Maria Maria mothe woyaga rucini ri onako ni Maria 10 ri iria ri mu gaciringi 25 ka ciringi 23 niguo ungioya ri mweri woya faida ya Maria Maria mothe ukwendetie ciringi 23 na warugirira nginya madathi niguo tondu nduka ikuheaga faida ya ciringi duka ema ciringi kana ciringi si yere uwe ndo mduga ejawe ni mwe ito chini si habia ino ni oheaga pia na ni ciringi igiri kana wanyita uguo ri ni ri ndiajaraga ado asio moka maina na kokuru ingi muno ri tamaka doya ga madathi gamahe na ngoya iria gamahe na ndirathara hathara no ndia menyaga atikiria ndireka niko hada ndirahada kindu kiria ngatuika ni hau ni ndautire wini wini wathundukira hau takura tiriri na ndigo kuhenia muna ni wini ndarutia hau kumagodira kalia ni kuma ndegesha kire ni ndio ikano nyine ni ndiraga ndo nohuji ndaugaga ni ngahujia ni ndiraga ndo uguo no ngiangori ona twathi kurima wakora ngihutia bebe uguo ngicihutia uguo ati ni gucihoela receive the power bebe ona ndali na ku wakora bathia kana njuria we ni kurima urari makara ni kurora mugunda bebe no mere wega ociare receive the power uguo ni guoni ndesirege ngatu kamu ndarutire wini hau hariini acio niguo ni undu wa gutia ndungata na ni ndirikanaga muthenya omwe to ni ndamahayaga thitima ni ndaringirwo muno ni thitima ngirekanio muna ngirekanio ku thiina matimenye ati ni ngurigitwo ni thitima ikandekia thi hakuhicini ne right let me tell you no kiria ndekire ngai akirora kwendaga gwakwa ngai akirora ndatia ndungata cia ngai akihe kiheo gia kuina hau niho ndambeirie kuina ndwina rwimbo rwa mbere rwimbo rwetagwo ni nguri ya kanyamu Nyo kuri ya kanyamu. Ribo inyala nye nendera iwa tango ya kanyamu. Oka. No deku duwero inaifara ganya. Nago tiri na kiduka na mae no maiga mayo idekuo. Ribo da inakata muhiko. Da inakata muhiko. Nalu muhiko na akeri. Tolu nue dera. Dera ni uwa gieda koina. Nekuo. Umenye nuwa ula daidhia. Kutuga. No menye akedaidhia kutuga li. Umenye ala tugota siya. Ona dio ka ona dopa taruru bas na we polo weta kwa pore tuchi tuina na muhigo niku kinyana wa ku thina wa ha ku legena ku thini akialagia no kinyawe mukangwo pole maundu auga ka ku thini ndia menyaga mako muhigo ni magi auga ka muhigo atungata kwa no kinyamera mukangwo ni bola no kinyawe mukangwo pole onawe tadikiriria ngwire na maundu macio ni mamuhi kwariagira nikuwa kwiraga tiriri kuga uguo ma ikwari uguo ni kando icio uri haga kando kwari uguo niwe uni hota beije kuina muna na ngai akiregia muno ngiukanyinite na ngepasisti uri agwirire nikuwa okoro no wende go succeed okoro ni ukwenda maundu maku magire
onawe muna kiria kuma hinde wambiririo memereki no nginya ukorwo na spirit of persistence niguo no nginya roho wa guthingata ndiwetaga roho wa guthingata onie nyinaga uria kuri hau ona riburwa ni kuria kanyamuri ndathiete kururia cd niguo design ngiigwa hutite niguo ngiambia kuina nene ndereigwa ta nguria kanyamu niguo ndathire niguo nie nyinaga uria kuri mai megiko ngiina riburwa mai meko ndaigwa nyumba iria nie ndereikara niroira muno era igeria mae morue megeko muno ma dioyo le agumeka derageria kumeikara derona degeikareka maiwa dainaga mae mae morue mare nageko maneguo mae mare goro emanugu muno kanyoba kare goro ine gayarageria guikara gatigeikare unigo darigithanagi uguo ngona ikoni ndaigwa digigara kanyoba gakari kona ke gaino aiguaga thine witwa kaigwa ndangigira ni watu andu ma dikano anita ngarigithania tondu nake Jesu ahyanaga horo na ngerekano riu ndoya haha ngahujia na undu ucio ugo ni guru ndathiaga kumagia hau riu gaino ri boru ngirwetago kuguru kugondoku turuhutio kahora ndu mathama riu boru ni urai ni rukatiri Hijorie sigo mwaragia ni mwojire magira munorire amukwendana na mukoiga ngai ni muira waigaga gutiri ukoimatho metutigithanie ngire riwone mwendoro imanyuboka diga na matharau titheru kuria kariko na mundu mugaru kangwire no ta kuguru kugondo nijuge arenge titheru kuria kariko na mundu mugaru kangwire no ta kuguru kugondoku beto ke huta ginye bosia godo mabe masimenya wega ukuru kugondoku igine kuguru kugondoku ripo une rwa ndoni andu muno maithona ni rwa bije kuri thandaithia niguo tondu ripo ru ri ni ndimucokagire ngatha muno nyua memerekia niguo ni ndu uria mundu supporta na mwa support na ndu jongerie mani chai mona kata leke ngwire ru mundu uria kwa sari wa ndaithirie vio hidi mwari unie ndina kukia ndathie te gukugirogo ni ri yukiti tondu atwikagira gukugwete tu cd ri twa ri bo gwita mai mege ko ri yukiti na gukugirogo ni ri ngigona kakari kararia gikuyu ndatukagiria na kundiga ndathie gatherika ngori gatherika 10 na ikforofia ri ngori riu nigetha ngithie kururia cd ri ko ni muhuni ngigwa kakari kararia gikuyu ngimwira ri uri we mwega ndidakwa ngwa mundu kwa soraria gikuni kwasa tonda muinagira na gikuni na kanwa tondi ahota kugura radio by then niguo riu ni ngigwa mundu ari ngimwira ri we mwega I ni titagwa kwasa ndetaka parodison ndetaka parodison na ni ndimuini kidi ari ndigura thaizi ngima kafo ngiathikiriria ngimwa kiduria ritagwa ate ritagwa kuguru kuondo kiduria ate tu gwisi hati mundu gwa inete kuguru kintu akiu akijia kinike gweka ngimwa ni kuguru kuondoku akijia gikio gwai le hey jigwe ha hai nawe uthi urore na hau niki tondu hari na kajamu urore niki kiho korwo ni thaici ana kya thaici kana mundu wa thaici angiwa ni arakuo wana leke ngwire ndiu beta negera u mani saimo da negera mani saimo rwebo agithikiriria akijira riu ri dikura thaici no na hari bibo daigua hau mbere rwetagwo kwihenia kwa ngoro rwebo inago igitheko to kwihenia oro kwa ngoro igithikira thimo kya ngai gike to kyo geto maga mundo age to mundo mulathime mundo mulathime rwebo rwa mundo no wanyike wanyike Evans na kanyira mahura acio ni mahuraga muno niguo na gatonye ni mahuraga muno riu ri mundu gwitwo mutu gwitwo uri ari masai mori ni ndia huri rwo bohindi ngimuturaini wakwa uthuraga na ndatroga hoyaga gai gai na ndukana he maita meri muna akahurira rita riu tu wona ahurira gai ni nyuguo tonda thiangiraga ndu buru ni rwo wa muno redo ini na atiri utihuritwo ni mundu guti niguo na ni kumahenia nda mahenagia teka ni ihe na riu atumia mathia makauga ndirite de gayo ndinya tumia mathia makoga kin ni ro hugite redo ina ni mahenia ya ndo ina kana kanwa ga fio ru man sai mori ngimunegera ndamunegera ga cd ri akinja ndikugura muthi no reke thie na koi ndona besa ri ngimwa thie na koi wona besa ni ukanenge ndiwe wakinya thai 10 ri ngiona mundu ahurira thimu akinjuria we mwega ngimwa ni kwega ni ndi muthuria wenda iga cd unegeria ga cd athie gathikiriria ari gutumira besa akinjuria ni uthikagiriria redio boyo yari kuo riu ri akinjuria ni uthikagiriria redio ngimwira akinjuria ereku ndiri mundu mukigu ni koni atha icingiuga kigocotu wanyita ndukanakorwo mundu mukigu ndukanawanyita
Nego. Ngi mwari uri thikagiria radio ciothe tondu ndirisiye det na nyedeta mebere kiothe. Akijira ni uthikagiria inoro ni thikagiria. Riu ri ni amoka tha ici ngi mwari mani Simon akata. Ayaya lake ngwire. Akijia wethe handu he radio ndathia handu he mujaru ndamura ta funguria. Funguria ona ndahote kuhingura ugweke ngwire. Ndaiguire borwa ni ndi ndaigwo guo ringi. Ndi ndaigwo guo ringi. Ye. Na reke ngwire ndukana thake andu matikana huthie media na ndukana huthie mumemerekia. Ma. Na reke ngwire rwimbo ni rwega ni rwega. Ye. Reke ngwire thaicio thaicio. Ni ndi DCD mugwanja. Hau hau. Na ndaturite njururite miaka na mirere ndendagia CD igiri ngainuka. Njururite miaka yothe. Kimenyera kwa tithero kai. Mujaru akuga atia. He? Kai. Mujaru aeta ndu hau akamera ti ukuje utike wimbo yake. Tenere bonki hurore ndu inire. Ni wari ndu munene muno muno muno. Na adu ni maigua ni metikagio weri wewe muini wa thino ndikanwa nyita ruri leke ngwire kumagia hauri ni ndathijagiru ngimenyekaga.